Tariki 6 mweri wa kana mwaka muhituku niguo mutongoria wa bururi aruguririe mihango ya gwaka barabara ya kuma Ndonyo Njeru nginya itura ria kwa Matu. Ende waki wa barabara iyo ugicoka kurugama thutha wa ihinda inini. Mitaro iria yenjirwo taoni-ini ya Ndonyo Njeru ikihotomia ukui, migendere na hamwe na biashara. Ile 30 kilometers tulijenga kutoka Kapteni mpaka kwa Matu ilichukua miaka 5. Lakini hii kutoka hapa Ndonyo Njeru mpaka ifike kwa Matu another 30 kilometers. Hiyo barabara mimi nataka ichukue miezi 10 peke yake. In the next 10 months nitarudi hapa kuanzisha hii barabara ikiwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Riu wonjoria wa taoni ya Ndonyo Njeru urorete guthinikana amu mutaro uria wenjirwo gatagati ga taoni yo utigite wonjoria haceke, kuona aguri na aigithia makoretwo magithema taoni yo na guthie taoni ya injinia. Alafu akiheana executive order barabara ino irike na mieri 10 no thutha wa president guthie mundu uria waheirwo kandarathi anjiire kuhanyirira barabara ino na thutha ucio thutha munyinyi akioya matinga akieheria agitiga barabara ino injoru ukira uria yari na kuringana na uthuthuria uria ithuĩ twĩkĩte twĩ Public Eye Kenya ironania ni kuri njangiri cinja wa thirikari maranyitanĩra na angĩ me thĩinĩ wa thirikari niguo mahotomie mibango ya maendeleo ĩrĩa ĩranjĩrĩirio nĩ rais. Tondu uria tuonete korore wiho wa gwaka barabara ino nduri no utiganu no tukorore tuonete wa gutwenderia fertilizer fake. Biashara imwe ni cirikitie kuhingwo, andu aingi makorwo ni mieke ya mawira na akomborithia a nyumba cia biashara magatigwo matari mbeca. Onjoria aria meyumitie makiuga matikoretwo makiona umithio wa thithino yao. Nitaguthirikia mathirikirie president magiuka magicimburania guku magicoka magitiga kuhangite iguru. Biashara guku ndirahurika, duka ni tuhingite nyingi muno, ta mabucire maingi mari guku ni mahingirwo, ona ta mundu ina maguta guku ndanyuaga. Ngirora ha thutha wakwa nginya biashara iria ihare iguru guthie ho muhuri wa biashara ni ahingurire murango, ni aririha nyumba yene, ni aritio irio mucie no ndari mundu roka kumugurira tondu gutire mundu umaga na nja tauni ingi akaingira tondu gutire matatu iretikira kuingira, gutire mundu rauma gicagi tondu gutire undu mangihota gukinya guku. Riu kuramaanisha o aria me matuka-ini mendanirie o enyewe kwa wenyewe. Amwe a aria moete ngombo niguo kururumukia biashara ciao maumanitie na guthie riuriro magitigira indo ciao kuhurirwo ngengere. Riu makiuria president gutigirira waki wa barabara iyo ni wacokereria niguo itura ria Ndonyo Njeru ricokie riri. Tukona ni kuri arhuri biashara ingi moete roni na riu ni mathiete mabiconi magitigira giconoko kiria mekuona indo ciao cikihurirwo ngengere. Tondu kuria kwenjirwo mitaro gwatigire gwatinangio kinya miberethi ya mai iria tukanaga nginya na mai ma kioro riu. Koguo kinya mirimu ni turerigirira ni kumirira muno guku Ndonyo Njeru tondu ni kuru biu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure.